thutha wa kũrua ndaikarire thikũ igĩrĩ ndio nĩ ndakĩrua to mũthĩ rũciũ ngĩambia gũtuthũka mahũa makĩihũra mwĩrĩ niĩ ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio matuthũkie ihũa rĩũkaga ta rĩmwe rĩgacoka wahihinya rĩgathama rĩu niĩ mokire o rĩmwe makĩihũra mwĩrĩ mũgima thutha wa kũrua ndaikarire thikũ igĩrĩ ndio nĩ ndakĩrua to mũthĩ rũciũ ngĩambia gũtuthũka mahũa makĩihũra mwĩrĩ niĩ ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio matuthũkie ihũa rĩũkaga ta rĩmwe rĩgacoka wahihinya rĩgathama rĩu niĩ mokire o rĩmwe makĩihũra mwĩrĩ mũgima. Wow, ndakugeithia muno mwiroreri wa Jeru Thega TV kana Jahu Galaxies. Ukiri mwega, ni njitagwo Jeru Thega na nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ kũrĩa tukĩrĩ na mũgeni wa mwanya mũno mũthenya wa ũmũthĩ menyerete gũkũrehera atungatĩri na makaria maũndũ tofauti, makaria ũhoro wa kũrogwo uchawi na makari ũrĩa andũ aingĩ mathũkĩirio mĩtũrĩre yao nĩ arogi. Na ũmũthĩ twĩ na mũndũ ũhĩtũkĩire rũgano rũritũ mũno maũndũ agereire akarwara mĩrimũ atĩ mwĩrĩ wothe ũkarwara mahũha ũkaromboka nĩ tondũ wa mũndũ handũ wang'ang'anaga na gũtigĩrĩra mwana ũyũ nĩ athinĩkana nĩ athira nĩ ahuka no gũkena agĩcemania na ndungata ya Ngai agĩkĩmũkũra. Rũgamo ro hau ngũrehere rũgano rũrũ thutha wa ndagĩka itarĩ cio. Mũgeni witũ arĩ gũkũ ũmũthĩ mwĩroreri na ngwĩre o rĩngĩ thengiũ mũno na especially we ũciaga ng'ano ciothe twakũrehera gũkũ kwa Jahu Galaxies. Reke mũgeni witũ tũkĩmũnyitie ũgeni niĩ hamwe nawe. Ũkĩrĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Yes. Yeah. Mwathani akumio. Amen. Uri okuo wega? Ndio kuna thayo. Karibu sana. Gũkũ gwĩtagwo kwa Jeru Thega kana kwa Jahu Galaxies. Na nĩ thengiũ mũno nĩ gũgĩtũcerera. Thengiũ nginya nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũruta ũira waku gũkũ nĩgetha wonanie atĩ Ngai nĩ ekaga. Asante sana. Rĩu ũgũgeithia mwĩroreri ũmwĩre marĩtwa maku twambĩrĩrie hau. Okay, nĩ ndakũgeithia mwĩroreri. Niĩ na niĩ njĩtagwo Daniel Gĩtuto Kamau ndĩ gũkũ kwa Jahu Galaxy njũkĩte nĩguo tũgayane na inyuĩ rũgano rwakwa na nĩ njũĩ mwarũthikĩrĩria Ngai nĩ ekũmũrathima na omĩrĩrie arĩa magereire maũndũ ta maya hihi ndakoretwo ngĩgerera. Atĩ marĩtwa atĩ ena marĩtwa kũnjĩrĩte ka ũini wĩtagwo rĩtwa rĩakwa rĩa ũini njĩtagwo Dan G Blessed. Wow. Now, tanjira tiriri Dani, mũciĩ nĩ kũ? Nyumĩte thĩinĩ wa itũra rĩa Gatũndũ. Kũndũ gwĩtagwo Kĩamwangi, Gatũndũ South, Kĩamwangi, itũra rĩtagwo Ngindũri. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo. Kĩamwangi rĩ, nĩ kwa Wayuni. Kwa Wayuni. Na Wayuni nĩ kũrĩ rwĩmbo ainĩte akauga akaheana ũhoro wa Kĩamwangi. Kĩamwangi nĩkuo gũikũrũka nginya gũikũrũke Rũirũ. Nĩ harĩ barabara umĩte Kĩamwangi nĩ ũgũikũrũka umĩre Kimbo ũcoke ũke Rũirũ. Tondũ Wayuni rĩ nĩ rĩ ainaga nĩ aheanaga agatisha akera ngaigua uga atĩrĩrĩ atĩ we akarĩo nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ũrogi wake agaikie rũĩ. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ acemanĩtio nake na morogi maingĩ mũno. Anga itũra rĩu rĩa Kĩamwangi rĩtirĩega we nĩ mũrarĩ aini nĩ marĩ gwetangaga ũguo. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ũgũthoma atĩa ũgũthiĩ atĩa thukuru na nginya haha rĩu tũkinyĩte? Reke njuge cukuru ya ndathomeire ndaingĩrire cukuru wa Ng'enda Primary School ĩrĩ hau Kĩamwangi. Nĩkuo ndaingĩrire nursery ngĩgĩthomera kũu na hau ndakĩrĩkirie class 8 na hau nĩguo reke njuge nĩ twagĩire challenge nyingĩ no hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũnini ndiakoretwo ngĩtaũkania atĩa kũrathiĩ no nĩ ndekoraga ngĩgerera tũmaũndũ ũguo ngaikara ngaigua ona ndĩ kĩrathi ngaiguaga no ũguo kũmakamaka. Nĩ wĩ kĩrathi kĩrĩkũ? Ndĩ kĩrathi hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩirie kũingĩra class 4 ndaikaraga ngĩmakamakaga tondũ nĩ ndirikanaga ona mũciari wakwa Haigũ mwarimũ amwĩtire kando akĩmũria atĩ nĩkĩ mwana ũyũ waku ikara ta mũndũ mũrwaru akĩmakamakaga no niĩ ndiamenya
he maundu ndambiriirio kwa attack ndiamenyaga kana kwina attack fulani to ndaikara makaga ndi cukuru ala ru uguthoma nginya kirathi kiriko ndathomia nginya class 8 makaga no riu rugano rwakwa haria ndambiriirio kwa attackirwo ni kirathi gia kanana kia mugwanja we class 7 hau niho ndatungania na attack no ni ndecirie no murimo tondu ni ndambiriirio kawaida utuko mwe ngaigua maundu ndaiguaga nda igithuka thuka uguo ndaigua ta indo cirathuka thuka nda uguo ndakoma ngaigua no guthuka thukwo gacoka ngaigua kindu ni giathama ni gioka haha ningi gigoka haha ngaigua ningi ni gioka mutu gatie kiine mutu gacoka kiraingira mwiri wothe ni ndaigua kiambagiriria gukunda ni ngirara utuko mugima ndionire toro na ngiuria muciari wakwa baba kimuria baba ndio ni andio yundu kimuria baba no ukorwo he mundu muhitanitie nake kijuri wajuri niki kimani tondu ria ndiraigua ai ni ndaigua undu ta ucio na ndiramenya ni ate ndiraigua ruthu akora nde mwihire ngitwarwo thibitari ngithie ngithimwo ni uraigua ruo hindi o kiundu kiu kiroka ndi maundu ma kuhahura maundu ma gutuma njigue hau yani makite pio nginya ngaigua ngorete ngirugama ni kumaka tondu ndarigagwo ni kiundu kia muthemba uriku ndikihoti gutaria nete ndiraigua ngithie ngithimwo no nduronekanie ndaigua ndina typhoid o typhoid tondu ndikiagaga muno thakame-ini riu kiundu kiu giguikara nginya ihinda rigana atia undu ucio ndambiriirie ngithondekwo nginya undu ucio ya mbere ngirikia ningi handu ha kuhona muthenya ucio ndarekia ngakorwo ngarara ndingiona toro ni maundu maria ndiraigua tondu ndaigua rimwe ta ndoyo ndikaigua ndoretwo kundu kwasa ta maita maingi tawa wararaga wiyoni ona maguraga maguta no aria wiyoni tondu hindi iyo tawa ni uria wa ngirathi na ringi tunyitira ndakoma kwina nduma uguo ndaigua maundu ma kuhahura ngokira makite muno hakuhi ngoro irugame ngitaga ngai tondu ndaigua nginya ndikara nginya mwiri ndaigua ngaigua mbungeta mami woi manguire riu ngambiriria maundu ta macio uguo no ndathi thibitari uguo andu managirira makiugaga manguire ni indo mundu akoragwo akiona ni ndaigua rimwe ndoyo ngakuo ngatwarwo ngaigua ndingiametaukire kiundu kiu tondu ndera mami haya acio good manguire riu ndambirie gukorwo na tuvituko ta tuu mamu anyu akauga atia riu my mom ni ari na kiria riu no were ona no he mutumia mwe wa mwiri atiriri ni kwenda umenye horo wa mwana uyu waku tondu ciara cigukinya class 7 ni ngoma ni ambagia gucia attack riu ndari na wiki bora no riu no ndawa ndahuthagira atiriri ndararwo agutware kwa muganga kana kaundu ta kau kana hihi mwicirie ni kuguruka uraguruka riu ri mundu mwe na ndikumba kumugweta uria wanjikite undu ucio ri tondu ndiakimenyaga ri ni amwiraga atiriri kota ngithie kwi baba wanyu urore kana ni uranegena baba wa mam okay aya kuma hau riu nie ni ndarwarire na undu ucio no wanyitaga uikara ugithamaga ni ungiokire maguru makaga hinya ngaigua na guthie ni thina ni ungianyitire mahindi ona guikara thi uguo ngaigua ndingihota guikara thi rimwe ningi ni ungianyitire mutwe ngaturwo ni mutwe nginya ngambia kurira maithori ni ruo kana ringi nda riu waikaraga murimu ucio waikaraga ugithamathamaga uguo riu ri ukurwara ihinda no wathie class 8 wathie class 8 ri ni warekirio wathie thukuru riu murimu ucio ri murimu ucio ndarorire ihinda ria mieri 3 na ngihuthira ndosi ciothe cia typhoid na ndiahonire my aunt wari guku Nairobi handu hetagwo Dandora bakiuga mwana ucio maundu macio no ko ti kawaida ni oke guku tureka no tuthie kwi ndungata ya Ngai tureka ni undu ucio ni ukora ni class 8 ndi ndari class 7 to ndarorire mieri 3 uguo tamu ngima ndiathomire riu ndathie kuu Dandora ri ndaikarangire muthenya uyu ngitukiroka tugithie kwi ndungata ya Ngai ni ahoyagira andu igithie kinjigira moko akihoera na kigwa ndu cio gatotanathie ningi ngimura reke tucoke urege kwi ndungata anjigire guoko rigi to ndaigua ngienda undu ucio unjehere ni uria ndwanjigaga na thayo ndaigire uria keri ri no guthie ndathie guti undu wekekire no next day kiroko ri kindu mathaa ma thainya ri ndikarite o kuu ri nginyitwo ni kiundu ngiambia kuga mbuku roti ona ciangi makiambia guka
kwenda kumenya kare kä kå rathiä na mbere niä no mbu kiuga mbu rä u kiumbe kä å ndå kä u kĩnyitire rä u ndoo rä mwe ndatukanä na nä kä aregaga kuma itiga rä athingithia nda gä coka ngä igua ningä gä oka gä mbori gä coka gä oka må twe gä tie kä inainia må twe na gä gä thiä ngä hona kuma hau ngä ambia kuigua nä ndambia kå hona thä-inä wa hä ndä ä yo wahä tå kagä ra maå ndå maya nä kä å ngiuga kana nä kä å ngiuga atä wa experience må no nä må rimå ä rä kå ä rä a å ngiuga warwarire ĩnyitanä te na maå ndå mau kä å ndå kä u waiguaga nä wangweteire kana nä å kå ngweteire nä kå rä mä rimå warwarire ĩnyitanä te na kä å ndå kä u waiguaga tondå må rimå å rä a rä u ndarwarire rä rä u ndarä kia å cio rä rä u å cio å ngä wangorire ningä tondå maå ndå macio nä ta moka matakaga hä ndä ä rä a hena å ndå wä mbere yakwa either no atarä hä ndä ä ndakuirie class 8 rä u nä ndatuä kire no nginya gå cokera ngä coka class 7 rä u gwakinya nä hä ngo ya irua rä ningä nä ngå rua rä hä ndä ä yo nä ndirikanaga gwitå thä na wauraga ta mbura tondå nginya mbeca cia kå rua nä ciagire ngĩaga nginya gå kä gå ko nä ta roho wa thä na ũraura mbura kå u nginya 900 to hä ndä ä yo twaruaga na 900 cikä aga gå kä aga 900 no Ngai nä wateithirie maä mama magä komberera na gä thiä akä hoya irua tambocoke haha ndenda tå tui haha nawe mwä roreri tå twaranä te wega ngwä ciria må tungatä ri Kenyatta nä å ranyita å horo å yå tondå nä å rathikä rä ria mwanake å yå å rä a arauga nä wauma class 7 wanyitä rwo class 7 thä-inä wa class 7 hä ndä ä rä a twathomaga hena ibuku twathomaga rĩetagwo primary English nä rä o wekire rä arä na gatopic harä a kä anda kandä two one more step nä kuga ndigarä tie o ikinya rä mwe tu nä getha nyumä re class 8 narä ibuku rä u rĩetagwo stepping out rĩetagwo primary English but ibuku rĩu nĩ rĩetagwo stepping out now mwanake ũyũ atigarä tie only one step nä getha aume nä guo atakwo hä ndä ä rä a wä hakuä gå thiä class 8 nao rä u twä harä irua nä warä kia class 8 aca ndiarä kirie tondå mwarimå augire atä rä rä reke njuge ndarä o må gä class 7 ndeka kä gerio ndiathomire tamu ä mwe no marks iria ciendekanaga nä cio ndarä nacio iria ciarä two nä cirendekana no mwarimå akiuga tondå ndithomete tamu ngima no nginya gå cokera rä u nä å ndå wa andå arä a twathomaga nao rä ngiuga no nginya tå kå ruanä ra nao arä a mathire kä rathi kä u kä ngä ngä coke tondå ndikana ndaregire nginya cukuru wiki ithatå ngiuga ndigå coke tondå nä nginyä tie marks no ngä ona kaba thome rä u ndaingä ra kä rä a rä u tå gä thiä rä u arä a maingä rie class 8 makiuma rä na rä u ngä thiä class 8 rä gwä tuä ka no nginya ngå rua na rä u gå kä hoyo irua no gå tiarä nginya hä ndä ä yo nä ndikana nä å ndå wa mathä na marä a marä kuo nginya gwaka nyå mba ya kå ruä ra kwarä thä na tondå hä ndä ä yo ta roho wa thä na waikä tio mbeca cia kå rua gå tiarä niä gwä tuä ka no njå kire kwä mayant tondå kwä na anake akå rakå rå twareranä irio nao makoretwo maruä te gwä tuä ka no njå kire gå kå nduä ra kwa mayant na gå mama akä hanga mbeca kå rä a akombereire na gå tuä ka gå kana ngä kä rua no thutha wa kå rua ndaikarire o thikå igä rä hä ndä ä yo nä ndakä rua to må thä rå cio ngä ambia gå tuthå ka mahåa makä ihå ra mwä rä niä andiä ndona å ndå ta å cio matuthå kie ihåa rä å kaga ta rä mwe rä gacoka warä hinya rä gathama rä u niä mokire o rä mwe makä ihå ra mwä rä må gima mahåa makä ma 50 kana marä maingä tondå marwara kå nakå kuma magå rå makinyä te gå kå nginya gå kå å guo ihåha no å rä a rä ruo ihåha rä mwe tu rä rä gia må ndå makä ihå ra mwä rä må gima å gå hota atä na hä ndä ä yo nä warua koguo kä u nä kä ronda nä wacoka wambia kå gä a mahåha megå ikara ihinda rä igana atä mahåha niä hä ndä ä yo nä ndarä na ihinda iritå tondå ndä na ruo rå rwa gå kä rua na ruo rwa mahåha na hä ndä ä yo ndå rä na må ndå å gå tirä te tondå å kä rä gå kå Nairobi hä ndä ä yo maä kazi nä we ndå gamagä rä ra rä u ngä korwo ndä na ihinda iritå må no kå hå rana na mahåa macio mwä rä nä ndaigua wingä rä tie heho tondå ndirikana må tumia å mwe wa mburoti nä oririe nä kä kä ratå mire Dan tondå manjä taga Dan arua aroneka ta må ndå må rwaru kana ta må ndå wahinyä rä rä ka
Uma antia kimura ena tumahua turamugia kidogo ana tumahua kidogo no hindi yo uraigua mwaki mwiri wothe hindi yo mahuha macio marakana gwakana tondu kuhinya rimwe uguo riu ni ruo guikara thi uguo to nginya na guku thutha tuikaraga naku guku tuikaraga naku ni wari namo maihurite guothe kila mahali ndai na ruo itare hau niho ndirikanaga uria Ayubu eragwo ati ihurite mahua ruo uraigua ni nda experience ile kaundu ta kau ini waigua mwiroreri Bible niguo yugaga aihurite mahua riu no wa experience wa no uthio tarwarite guku uthio ndiari no riu kuma guku guru kwa humbiritwo to mundu akihogwo ugikagira tari gicukari mage kinyite guku andu no mage kumenya andu hindi ukiohete gucuka no ni thiini ndai na mahua no citi affect ni manyita na guku tuikaraga thi nakuo no private party matihutirie mwathani akumio Ngai mwathani akumio tondu andu aingi tondu ihuha riendaga handu soft no Ngai akumio no na kuri oro uguo ri maguikara mwiri hinda rigana atia riu mathondekirwo after how long tondu ni tui hindi yo imwana ciagimara ri tiga thiku ici ni ndona ni iraumira na thiku ati nini hindi yo ciaumiraga thiku 7 uguo guthi na iguru mahwa no guo meguikara kana ni meguthianga ni ndaninire wiki 3 Ngai reke ndaninire kiraini yo wiki 3 no ni ndakoretwo ndarwaraga ihuha rimwe ni nda experience te horo ihuha ria rihihinyagwo riu ori rua ni ndehihinyaga ngariturikia no ono ko mari maingi matiacokia gutherema ringi oria mari uria mathuthukire oko mari igana rimwe kana uria mari ri ndahihinya no kuhona ria honaga kuguo ihinda riu ria wiki ici 3 ri ndatigirwo marema mwiri mugima riu gikautuika ni kuhona ri ona mwiri ndaihurite marema ma mahua macio ni mathirire riu marema macio ni kukorwo kidogo no tumata mathirire ni pole sana no Ngai ni agikuiguire tha ni uri mutumia ni ri na mutumia na twana twiri twiritu wow na ni njue nao ni mekunyona tutagwo ithe wa Ciku na kangi getagwo Lin yeah wow thank you muno ni guka kwitikira kuruta wira waku tuga tutikwenda gukuiga guku muno ni tondu ni uri kawira urutaga na twakuruta wira-ini na twagikwira uke ni tondu wa gwitikira kushare no ni watwira atiriri maundu mau mothe matituire Ngai ni akuteithitie Ngai ni andeithitie roko ni ngwenda kuga stage yo hanini kidogo ndi form 1 ngidagira form 1 ndatakirwo ko ningi ndarwarire ngeciria nginya kwiruta muoyo hindi ni ndakinyite handu gikinya muico ni undu wa taki cio tondu citiagaga guka ciokaga o kahinda ona ni ndirikana o day cukuru o Monday na Friday ni ndaturagwo ni nda muno nda ni yanduraga muno ikandura piu kundu ndaimaga nginya nja ngathi gukoma kiharo gicoka day form 1 ndatakirwo nginya ngeciria hindi yo kwiruta muoyo ndugite nginya ni ngunyua ndawa no ngihoya Ngai handu ha ndaho ngiona ngigua ndu wanje ndukerute muoyo tondu ruta muoyo waku no tukoria ni ngihoya Ngai ngira Mwathani we Ngai uturaga muoyo nikabonge njeheria weno na Ngai ni igwire ihoya tondu ndanjeheririe ni onete ihinda riakwa ti ikinyu handu ha gukua ndakorire Ngai ni anjokeria muoyo na ningi nayo form 3 ngiatakirwo ningi hau na hau niho tukire gutunganira na Ngai tondu experience kwa ya form 3 yo yari ya kunjuraga yo yari ya kunina muoyo niki tondu iyo yari ndito biu ndirikana ndambire kurora ndi cukuru tondu cukuru ndathomeire guku Mayant guku Nairobi riu ndainuka ndambite kwatakirwo ndi guku ndathie andu acio mani atakaga mona ta ndina hinya ta itana irwarite uria hihi me expectaga ndaikirie undu wokire nda tondu ndirikana mai mamu ni kuri marimaga ni ndaiguire undu wanyita ni ona muthe uyu ndirikana ruo ruu ngethithimukwo tondu rwanyitire na guku ndaku thiini ndikana ta kurumwo ndaigua ngirumwo tondu rwanyitaga uguo rukanjika uguo rukarekia rukanjika uguo rukarekia rukanjika uguo ndurakurumira ha he na guku nda thiini na hindi yo rwanumaga ndaya irio kana ndaya kinena na ku thiini na ku nda na guku hakuhi riu na ku thiini mara-ini na ku thiini rwanumaga rugacoka rukarekia ni rwanyitire ngaremwo ni guikara thi ngana tari kurwa nyumba ngitaga Ngai tondu ndathia rwanyita ugaiga Ngai
riu ria mai mamakoria ngiurura nyumba akinjuria kahe nĩ tareke ngũrie nĩ ũrĩa mũtumia anyitagwo nĩ ruo rwa kũrĩa mwana nĩ ruo no ruo makiria rwarĩ ndarũigua no nĩ njugaga rwarĩ no nĩ wanona ũrĩa mũtumia ambaga kũnyitwo ũguo rĩu nĩguo rwanyitaga njugaga rwarĩ makiria tondũ rĩrĩ ndingĩahotire gwĩciria no korwo nĩ twakwĩrwo kwenegĩ kidogo no niĩ ndingĩahotire ona atĩa ndaikaraga thĩ ũguo rwanyita ngokĩra ta mũndũ mũgũrũki ta mũndũ ũguo roka rũimagĩra mũtwe ngaigua gwĩthithimũkwo rĩu nĩ ndorũraga tondũ nĩ ndirikanaga maĩ mama njũrio kwenda atĩa rĩu nĩ ndamwĩrire niĩ tondũ he ndungata ya Ngai makoretwo mamenyana ngĩmwĩra nima ndũkandware thibitarĩ tondũ niĩ ndĩrigwo ũtarĩ mũrimũ maĩ mama akĩmaka rĩu niĩ ndathiaga harĩa twathiaga handũ twambaga gũthi magũrũ na ndethambire magũrũ o rĩumĩte mũgũnda oire ngo ciringi ndĩyo kwarĩ ho ciringi 10 akĩndwara twĩ barabara rĩ rwanyitũkagia ngarũga mwena kũrĩa ngarũga mwena njĩtĩte Ngai tondũ rwathiaga rwanyitũkia ngeta Ngai ngarũga kũrĩa mwena na tũgĩthiĩ twahaimba ngari rĩ nĩ rwanyitaga rĩngĩ ndĩ ngari-inĩ ũguo ngokĩra ngaiga Ngai ngona andũ othe ngari-inĩ nyanĩrĩire tondũ rwanyitaga ngeta Ngai ngarigwo kana rĩu ngarigwo nĩ atĩa ingĩka ndathiĩ kũu rĩ nĩ ndirikana ona ndungata ya Ngai yahoire makĩria maithaa rĩu ũndũ ũcio ũregete kuma agereire kũnjigĩrĩra Bible ũguo rũtirauma no mbundĩrauga kũu guothe gũkĩihũra andũ magoka kwĩrorera no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩ ũndũ ũrĩa ugire mbu nĩ ũrĩa njugire mbu nĩ ruo itarĩ ndaigua ruo rwatũmĩte nginya nemwo nĩ atĩa kana nĩ atĩa ngiuga mbu hakuhĩ ithaa rĩu andũ maihũrĩte kũu magoka no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai rĩrĩa ndaiguire kahinya ndaheo kahinya kanini ngiuga we Ngai wa Iburahĩmu we Ngai wa Isaka we Ngai wa Yakubu wahotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ tondũ ndaregete biũ kũhonoka nĩ ngũhonoka rĩ na nĩ ngũgũtungatĩra Mwathani ũndũ ũcio hau noguo wetĩkĩrie kuma amen amen rĩu rĩ twĩna ndagĩka nini mũno nĩgetha tũrĩkie ngwendaga nĩgetha tũtanarĩkia rĩ no nyende warĩrie mũndũ wĩ harĩa tondũ ũngĩaraigua tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mahinya maumanaga na kũrogwo we rĩ nĩ atĩa wamenyire atĩ maũndũ maya maumanĩte na uchawi rĩu rĩ ndĩ cukuru ndiacokoretwo ndataũkwo no nĩ ndacokire ngĩũka Ngai akĩhe ũũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ matendagĩra andũ arĩa angĩ maũndũ mega niĩ ona ingĩona mũgũrũki niĩ ndituagĩra mũgũrũki tondũ niĩ Ngai ngoma endaga either ngorwo ndĩ mũgũrũki maũndũ-inĩ macio mothe ndageragio kana irima maũndũ marĩ merĩ ona thaa ici njũĩ ingĩrĩ irima kana mũgũrũki na nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ mũndũ arĩ mũndũ mũũgĩ mũno na rĩngĩ ona ti ndawa ahũthĩrire no nĩ agũrũkire kana nĩ akuire oro ũguo gĩthomo gĩake gĩkĩũrĩra ũguo na rĩngĩ ũiguaga cukuru arĩ mũndũ mũũgĩ niĩ njũĩ kwĩ maũndũ macio tondũ niĩ maũndũ ndahĩtũkĩirio na no nyũmĩrĩrie mũthikĩrĩria wĩ hau ndĩmwĩre atĩ ndũkanagie atĩ gũtirĩ maũndũ macio tiga nĩ Ngai akũgitĩrire maũndũ macio me hinya na no makũrage na hau ũiguaga rĩngĩ mũndũ ona nĩ athiĩ tondũ niĩ nĩ ndathiaga ngagerio rĩngĩ na njĩra cia accident ngakora tondũ ndikana hingo ndathiĩte barabara nĩ ũndũ wa maũndũ macio maikaraga makĩngiaga ngakora nginya nĩ ndĩreyarĩria ndĩ barabara nĩ ndikana hingo ngari yahũrire honi ndĩ barabara ngĩthiĩtũkaga ndĩ barabara ndĩhũragĩre honi ũguo tondũ nĩ ndatukanĩte mũtwe wakwa nĩ wĩkagĩrwo maũndũ mangĩ nginya mbica ingĩ ndona rĩmwe ngĩthiĩ na barabara ngarigwo nĩ mbica cia mũthemba mbica ta irĩkũ rĩngĩ nĩ ũkuona mbica ithandũkũ ĩgoka mbere ũguo na kũu meciria-inĩ karehwo mbica ya gĩthandũkũ kamba kũhahũka rĩngĩ ithandũkũ rĩa maiti ithandũkũ rĩa maiti mabica ndarehagĩrwo ũguo maũndũ maingĩ ũguo magakũndukania ndikana ndakĩendagwo hakiri ciakwa tiga ithandũkũ rĩa maiti nĩ mbica ĩrĩkũ ĩngĩ warehagĩrwo mabica macio mangĩ mokaga mabica mangĩ ma kũmakia rĩngĩ nĩ ingĩarehirwo gĩbica gĩkareherwo rĩngĩ ngona mũndũ akuĩte gĩgoka ũguo ũthiinĩ wakwa ũguo mũndũ mũkuũ mabica mokaga ũguo ma kũhahũra ma kũnjĩkĩra guoya rĩu ndikana nĩ mũtwe wakwa ũgĩthũke rĩu ngũrũke kana nĩ atĩa no gũkaga maũndũ ta macio ndataka ona njĩra ta icio tondũ ndikana hingo ndahũtirie ngari hanini ndukanĩirwo ndĩ barabara ũguo hakiri ciakwa ciũrĩte na ngiuga nĩ Ngai wandeithia atĩ ndinagũthwo nĩ ngari ndarehwo mabica ta macio maũndũ matarĩ itangĩahotire maũndũ macio maingĩ nĩo ndiataragĩrio na my mom tondũ ndarigagwo rĩu ona ndigũti mũndũ ataragĩria matingiugĩka rĩu ndarigagwo ona ingiuga nĩ atĩ ndĩraigua rĩu niĩ nĩ ndageragĩra ndĩ thĩinĩ wamo
guti mundu ndirahota gutariria ngihotio ona mangi njokaga kumwira uguo maundu ma ndagerageria uguo tondå ndageragia maundu maingi muno no watuiria ri wacokire kumenya ni mundu wa gutwaririria maundu mau ndacokire kumenya ni mundu no wamenyire riu no guo ndingĩamba kũmũgweta mĩtambo-inĩ no marĩ erĩ manyitanĩire wĩra marĩ andũ erĩ ũmwe wa mũciĩ na ũngĩ nĩ wa haraihu wamenyire atĩa Ngai no andeithirie mũkĩrwo nĩ mũnabii ona mũndũ ndingiuga nĩ mũnabii Ngai nĩ ateithagia mũndũ na akamenya tũtigakinyĩre mũno hau Ngai nĩ ateithagia mũndũ guo no mamenyekaga tondũ ona ni Ngai rĩu thaa ici nĩ ũndũ wa kũgererio maũndũ macio rĩ ndirigagwo mũno tondũ Ngai nĩ angereirie experience-inĩ ĩyo ndirigagwo mũno nĩ ndacokire ngĩhonoka na Ngai akĩambia kũhe thamiri ya kũhoya na rĩu ona maũndũ macio ahũthagĩra nĩ ona Ngai ahũthĩrie ngĩhoya na makĩehera kũu mũciĩ tondũ marĩ kũu mũciĩ na Probe nĩ acokire akĩhurũka na indo icio na ahurũka indo citigagwo kũu kuo no cirĩ mũgia warotaga iroto ihuana atĩa ũtukũ iroto iria ũrĩ wa kĩroto funny ũrĩ warota ũkaigua iroto icio ti njega iroto iria kĩrĩa kana ndũrotaga mũno ndarotaga mũno niĩ ndanarota rĩngĩ nguĩte karota rĩngĩ nguĩtwo ũkuĩtwo nĩkĩ ngona rĩngĩ ndĩ kũndũ igũrũ ũguo kũndũ itarataũka nĩ iroto nyingĩ mũno ndarota iroto cia kũhahũra rĩngĩ ngona ndengeretio nĩ mũrũthi rĩngĩ ngonaga nyoka iroto nyingĩ ciakorwo ciĩ nyoka na kũu gwitũ kwaca kwarĩ bane mũno mũciĩ ũcio witũ tondũ kwarĩ kamũciĩ karĩ o kahũrĩku kũu gwitũ nĩ twarigagwo nĩ ndũ ciageraga kũu kũu gwitũ nĩ ndirikanaga twakoraga marima maigana gwĩciria nĩ saizi ya tũkarigwo nĩkĩ kĩgeraga kũu saizi ya kĩrima gwĩciria onakorwo nĩ ta matara mameragwo gwĩciria nĩ ta saizi icio manene ũgakora irima rĩgerete na kũu makorwo magerete kũu gwitũ nyũmba ũguo rĩu nĩ ũngĩakinyirie ũguo ũkahoboka ũkona kĩrima no gũtirĩ kĩndũ ũrona no ũkona kwĩ marima magerete kũu maingĩ no ũrona ndĩ nyoka igeraga kũu rĩu ũkona nĩ ta nyoka nene mũno igeraga kũu no na rĩmwe nĩ tũndirikana twonoraga nyoka cigana ona tũnyoka tũnini no ona irima rĩrĩa rĩ kũu rĩ ũkarigwo nĩkĩ gĩthondekete irima rĩu kana nĩkĩ kĩageraga kũu tondũ nĩ nyũmba iria no rĩu haha ti kũrota haha nĩ kuona live haha nĩ kuona live ona maũndũ macio Ngai no okire akĩrehe tondũ ndirikanaga mũthenya ũmwe harĩa Ngai atũmire tũtaũke nĩma ũguo eragwo nĩguo ũcio rĩu ng'ombe itũ rĩ haigo ng'ombe yarĩ ciare kwarĩ ũtukũ kĩndũ thaa mũgwanja yaciara rĩ ngwĩciria ngomendaga tondũ ng'ombe reke njuge ng'ombe nĩ yatũmire mũno thome tondũ na mathĩna marĩ maingĩ mũno ng'ombe Ngai nĩ ateithirie ng'ombe itũ kaumagia iria nĩgetha ahote gũthoma gĩthomo kĩu nĩ kĩarũagwo nakĩo mũno ng'ombe itũ yaciara thaa mũgwanja rĩ ngwĩciria mũbango wa ngoma arĩ ng'ombe ĩkue ndĩgaciare ithuĩ tũkĩra na maĩ mamwe atĩrĩrĩ tũkũhoera ng'ombe ĩno na tuoe nginya maĩ tũmahoere na tondũ ngoma nĩ tũĩ nĩ yatekaga na hĩngo yatakĩte ng'ombe ĩno ĩkagwa na Ngai akĩmĩteithia gĩcoke gĩũkũra thutha wa thikũ kenda nĩ ũndũ wa twĩtĩkĩtie Ngai tondũ ngoma ndendaga thome rĩ tũkuoe maĩ tũmĩhoere na tũkĩmĩminjĩria no ng'ombe ĩyo rĩrĩa yarĩkirie gũciara tũigire indo cigambĩte ici ciagambaga ici oku kwa mũndũ ũcio ciagambaga nyũmba mĩgambo tũtarĩ twaigua ndũ niĩ ndingĩkwĩra twaiguaga cikĩambia kũgamba nĩ ũndũ ng'ombe nĩ yaciara against will yake cikĩgamba indo igĩrĩ ciaga ĩno yagambaga ĩno ĩkĩrĩkia ũguo ĩno ĩkagamba rĩu rĩ iragamba mũkaigua we mwĩnaũ twĩna maĩ mamu na tũkĩmaka mũno ngĩmũria mamu kana nĩ ngarĩ okorwo icio nĩ ngarĩ kwarĩ ũtukũ thaa mũgwanja niĩ ona tũkĩingĩra nyũmba tũingĩrie nyũmba haraka twetereire ng'ombe ĩciare thigire rute tũthiĩ twĩke tondũ nginya nĩ kũmaka tondũ gũtigakorwo nĩ kĩndũ nĩ nyamũ ciũkire ĩgĩũka kũmũrĩa tondũ nĩ ndirikana nĩtũkwarĩ gũkorwo na tũbituko kũu gwitũ mũno nĩ ũngĩokĩrire ũgakora he nyamũ yatũraga kũu igũrũ yakoragwo ĩ nyamũ ya white niĩ ona nĩ ndigagwo tondũ thaa ici ndikĩmĩonaga yakorwo ya white ona mũtwe wao ndingĩkwĩra yahanaga atĩa nĩ ũngĩokĩria ũtukũ tuge gũthiĩ gwĩteithia gũthuma ũkona ĩ hau ũguo ĩgakũrora ũguo na yakuona yambaga kũrũgama ũguo ya white biũ white theru na ti ngui na kĩongo kĩayo gĩtirahana kĩa ngui kĩongo ndikaga kĩahana mbũri kana kĩahanaga atĩa no ndiũrĩa kĩahanaga nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ itataũkire wega nyamũ ĩyo no nĩ yacokire Ngai akĩmĩeheria kũu ũngĩona rĩu kĩndũ kĩa white gĩgakuona gĩkamba kũrũgama ũguo we nĩ wakĩonire
ona ti thabarĩ ĩmwe nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkaa nowe ona my mom tena my mom ona my father nĩ gake nĩ karĩ kĩ my father tondũ arĩ wa njohi koragwo ekĩrĩ ũguo ndamakaga ona ũngĩathire kũmwĩra kĩiga nĩ maũndũ macio ti ndamwe no nĩ onake nĩ atĩ na kĩndũ gĩkĩ nyonaga kĩa white karĩ gĩkoragwo gĩkĩ no ngui kweri kana rĩngĩ nĩ ũngĩũkĩria tũmbane nakĩo white mũno white theru biũ kĩndũ gĩtheru biũ andũ mangĩ na moka ĩreke ngĩkwĩre mwĩroreri rĩu rĩ no Ngai nĩ egũcoka agũkũre maũndũ-inĩ mau mothe nĩguo wauga atĩ wekorire ũhoeirwo ũkiuga mbu nene mũno ngiuga mbu yarĩ nene mũno no Ngai agĩkũruta kĩũndũ kĩu Ngai akĩnduta amen na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndetĩkĩrire Ngai tondũ nĩ ndatũrĩte njugĩte niĩ ndingĩhonoka ndĩ mũndũ mũnini so rĩrĩa mwathani aingĩrire thĩinĩ waku rĩu maũndũ mau magĩthira rĩu ndaingĩra rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndahonoka rĩ rĩu mĩrimũ ndiarwarire mũno ona okorwo kĩgerio ndingiuga he kĩgerio ndekaga itarĩ mũrwaru ndarĩkia form 4 nĩ kenjuge KCSE nĩ ndabacire mũno nĩguo njuge KCSE kĩu no kĩngiuga kuma ndaingĩra secondary kuma form 1 kĩu no kĩndekire itarĩ mũrwaru ndareke ngũrie ndũrauga tondũ harĩa hena handũ ngwendaga kũrora kũringana na mabundithio tũkoretwo tũkĩbundithio channel-inĩ ĩno tondũ he roho wetagĩrĩra oro hĩndĩ ũrathiĩ ikinya rĩngĩ nĩkĩo ngwaragia ũhoro wa one more step o rĩrĩa ũrathiĩ kũrũga ikinya rĩ ũkarwara o rĩrĩa ũrathiĩ gũthiĩ 8 rĩ kĩgeranio kĩu wekire wĩ mũrwaru niĩ rĩu igerio ciothe form 4 rĩ ingĩekire ngĩũka gwĩka kĩgerio rĩ ndambaga kũrwara mbere o wambaga kũrwara ngĩũka gwĩka kĩgerio either kana nĩ kĩa first term ngamba kũrwara high school gũtirĩ kĩgerio ingiuga ndekire itarĩ mũrwaru wambaga kũrwara mbere ona mũkũndirikana ndarwarĩte piũ no rĩu KCSE Ngai nĩ andeithirie nĩ ndabacire mũno na ngĩhoya mũno hĩndĩ ĩyo na Ngai nĩ ateithirie ndiarwarire onokorwo ndiagĩkire ndikiuga ndagĩkire atĩ wega no ndaimire ona grade ĩyo ya D no kĩu no kĩo ndekire tũtarĩ mũrwaru nĩ kũgeria mũno ũhĩtũkĩire mũtũrĩre waku wĩ mũrwaru na mathĩna mau mothe ma mũtũrĩre nĩ wageririe mwathani arokumia amen rĩu nĩ ũkũnjĩrĩte wĩ mũini na no wega ngwe platform ĩno nĩgetha ũgwete andũ mangĩkuona makĩria nĩ ũndũ wa kwenda tondũ rĩu woka channel-inĩ ĩno andũ no nginya magũ-search nĩgetha makũmenye makĩria wĩtaga atĩa rwĩmbo-inĩ o rĩngĩ thĩinĩ wa channel yakwa njĩtagwo Dan G Blessed Dan G Blessed o ũguo ũrona rĩtwa rĩu rĩgĩthoma haha producer witũ nĩ agũtwĩkĩrĩra nĩgetha mũrũ wa ithe witũ mũgĩ-subscribe thĩinĩ wa page yake Facebook nĩ wĩkuo Facebook njĩtagwo Facebook ndĩĩtaga Daniel Gĩtuto no na TikTok no Dan G Blessed na makĩria macio mothe Ngai nĩ andeithĩtie na akahotithia gũkinyũkia makinya na ngona ũhotani wake no ũhate kũheana kidogo uge maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire reke njuge Ngai nĩ akĩnginyũkithĩtie wa mbere nĩ ũguo wa gũkũhe mũtumia na twana nĩ aheire mũtumia na twana na thutha wa gũkĩgerera challenges ngĩcoka Ngai nĩ ahotithĩtie gũkorwo ngĩina na rĩu ningĩ nĩ hotete gũkinyũkangia tũmakinya ngagĩthiĩ ngakĩhota gũkorwo ngĩrũgamia rĩu just nĩ ndĩrahota gũthomithia ndĩrahota gwĩka tũmaũndũ ngona kaũndũ karĩa ndĩrabatara no ndĩrakinyũkia ikinya nĩ kwandĩkĩtwo kana nĩ kwĩyandĩka rĩu reke njuge tũkoragwo haha Mwiki handũ hetagwo haha Mwiki twendagia iria rĩa Mount Kenya na andũ arĩa turutaga nao nĩ mekũnjĩrĩte ndĩmageithie mũno twĩta Royal Family hau niho tuoyaga iria rĩu niĩ ndĩ supplier ũmwe wa iria rĩu rĩa Mount Kenya yes na wĩrĩa andũ a Mount Kenya marĩhe advert tondũ woka kũmatangatha gũkũ anyway nĩ ngatho mũno nĩ twakena nĩ gũka gwaku gũkũ kwa Njeru Thĩga TV nawe mwĩroreri nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtwĩhoka tutanauga ũhoro uga namba okay ũngĩenda kũnginyĩra mũno njĩtagwo Daniel Gĩtuto na namba yakwa nĩ 0711 627 664 0711 627 664 asante sana ũngĩkĩenda onawe kũrehe rũgano rwaku tene tũramenyerete gũkorwo na atungatĩri peke yake no kũhĩtũkĩra request ya andũ aingĩ kuma hĩndĩ twĩrĩga gwĩka rũgano rwa mũirĩtu nake wabuatagwo nĩ kĩgi atĩ gĩkamumĩrĩra ũguo na thutha wa mabundithio marĩa tũkoretwo tũkĩbundithio nĩ atungatĩri
turona nĩ wega kũrehaga ng'ano ici nĩgetha angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrahĩtũkĩra kĩũndũ fulani no wende gũkĩgweta haha nĩ twĩ wega nĩ twanarehe ng'ano nĩ tũrehete ng'ano ta igĩrĩ he hĩndĩ ndarehire mwanake watũraga athiaga na higo haha gĩthũri-inĩ artificial it was a kidney artificial na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mamũsupportire na ngĩigua my brother Karango pia nĩ arĩ part ya ũhoro ũcio wa kũmũsupport. God bless you so much. Na andũ aingĩ arĩa makoretwo magĩsupportwo nĩ atungatĩri marĩkia gũka haha makeyaria na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno arĩa marehaga testimonies ta mũrũ wa ithe witũ Dan akoka akauga mahoya ma kũhoerwo nĩ matũmaga mũndũ akũrwo kuma ũkombo-inĩ. Hamwe na ũguo nĩ ngwenda gũcokeria mũtungatĩri wa kanitha wa Christ Assembly Worship Church gũkũ tũrĩ twĩ kanitha-inĩ wa Christ Assembly Worship Church Mwiki nĩkuo tũrĩ. So nĩ ngwenda gũcokeria mũtungatĩri ũrũgamĩrĩire kanitha ũyũ mũrũ wa ithe witũ Pastor Nicholas Bacha, thank you so much. Ona mũtungatĩri ũgwĩtwo Daniel Kamau, thank you muno nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka na atungatĩri arĩa othe marũgamĩrĩire na hamwe na athuri a kanitha othe na hamwe noguo our Bishop Dr. Joan Geruro. Tiga nĩ rũtha rwaku tũtingĩgĩũka gũkũ premises ĩno ya kanitha gũgĩũka gũkĩyatĩra kuo no nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka. Nĩ wega mũno mwĩroreri ũngĩenda kũrehe gũka o rĩngĩ njuge you are so much welcome. No kũhũrĩra thimũ onawe ũkĩrute ũira waku. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkonana mũthenya ta wa ũmũthĩ, Ngai arokũrathima.